Ũremetwo nĩ kũrani ngiramu 500 ĩ ngiramu 1000 nĩrĩo ũkũbota kũrani. Kũhetũkĩra mũcirithania wa igoti rĩa Kĩrũgũya Ele Kwambo, watho ũyũ ũkũrũmĩrĩrwo kwanjia ũmũthĩ kũhetũkĩra certificate of urgency, no cira ũgathikĩrĩrio Dithemba 8 mwaka-inĩ ũyũ. Kiumia gĩthiru, seneta wa Kĩrĩnyaga na ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũrĩmi mbunge-inĩ ya Senate, Kamau Mũrango, nĩ augire atĩ nĩ magũkorwo magĩthiĩ igoti-inĩ kũrũgamia rĩendekithia rĩa kũrengagwo kiro 1 ya majani harĩ o gĩkabũ, ũndũ ũrĩa rĩu ũhingĩtio thutha wa arĩmi ana gũkorwo makĩrũgamia mĩhang'o ĩno. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, bana chairman wa agriculture, nĩ twathurirwo na tũkĩra arĩmi atĩ arĩmi nĩ ithuĩ nĩkũ tũramarũgamĩrĩra, na ngĩheo gĩtĩ gĩa Senate kĩa agriculture kwarĩ na gĩtũmi mũno mũno nyumĩte Kĩrĩnyaga kĩu, no ngwenda kũmera atĩrĩrĩ, tũtĩracenjia. Wakorwo nĩ megũtinia mũrĩmi kiro gũkinya rũciũ, ũndũ wa mbere ngwamba gũthiĩ igoti-inĩ ndũgamie. Ũndũ wa kerĩ, nĩ njĩtĩte CS wa agriculture Linturi Senate nĩ ũndũ kuona ciri twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩmenya tondũ twĩna mathĩna matarathira. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩcũgũ, kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Nĩ wega, Boni wa Thuku, na riboti ĩyo ya Boni wa Thuku nĩyo ĩratũtirihĩra mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho. No ningĩ ngũkorwo ngĩgũtiga moko-inĩ ma refari mwenyewe thĩinĩ wa tabarĩra ya mbĩtĩka cia World Cup 2022. Refari, nĩ njũĩ nĩ wĩharĩrĩirie. Mũno mũno makĩria, nĩ tondũ twenda gũkĩtirĩra mũthikĩrĩria na mwĩroreri witũ harĩa hothe arĩ nĩaramenya ũrĩa mbĩtĩka cia World Cup iragĩthiĩ na mbere, na kĩmenya nĩ tũrakĩingĩra raundi-inĩ ya kerĩ, nĩ ndĩ timu irathaka ngucanio ciacio cia kerĩ kũrĩa ciambĩtie kuoha mĩrigo. Nĩ ndĩronire ira Croatia magĩthaka na Canada, na ngeciria ngurubu-inĩ ĩyo Canada nĩyo ĩ harĩa thĩ biũ. Ĩĩ, nyonire nga timu ĩyo ĩkagĩra nguo ciana cia matatũ cia Embasava, na president wao nĩ mũtumia itu mũthaka mũno. Nĩguo ke ngũtige moko-inĩ ma refari mwenyewe na gĩkundi gĩake kĩa akina isia harĩa. No ningĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki, ngakwendera mũthenya mwega.